Guku ni mugundaini kwa Lois Muthoni, mutumia wa ndigwa kuma itura-ini ria Githũya Gatũndũ ya mũhuro, kũrĩa mwaraho wa maĩ kuma huhĩrio-inĩ ya mũberethi wa Karĩmi nĩ ũthũkangĩtie mbembe, ikwa, mĩanga, marigũ, makorobia na thara na kũmũtiga agĩtara hathara. Muthoni nĩ ũmwe wa andũ kĩhĩria arĩa mathiĩte na mbere na gũtara hathara mĩgũnda-inĩ thutha wa mũberethi ũyũ gũtũrĩka mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku na maĩ maguo kuunĩra mĩgũnda-inĩ ya andũ. Nĩ kwarĩ na mbembe na nĩ kũrĩ na ikwa na kwĩna nginya mĩkorobia mĩnene ĩrĩa tũrerĩgĩrĩire gũtua mĩkorobia na nĩyo twĩrĩgagĩrĩra. Rĩu mathũkĩtie indo ciothe. No twameta moke mahinge maĩrĩ nginya ũmũthĩ matirĩ mahinga. Ona thengia kũhũra riboti mahinda kwa mahinda, aikari a maugĩte matigana kuona macokio kuma kũrĩ kambuni ya thĩ, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte na guoya wa kũrwo nĩ kĩmera na gũtigwo marĩ ahoi. Meke na ihenya nĩgetha moke gũkuona no tũheirwo irio rĩu. Tondũ nginya twĩna andũ akũrũ mũno na nĩ atumia ndigwa aingĩ. Rĩu nĩ marenda nginya ũteithio. Mahinyĩrĩirie makoragwo marorete mĩgũnda yao igũrũ harĩ kũmahe ũboco wao mũthenya, mĩgũnda ĩrĩa thutha wa gũthũkangio matigĩte kĩgeri-inĩ gĩa kũng'etherwo nĩ ng'aragu. Mĩkorobia ĩno nĩyo ndĩrehokete na rĩu nĩwona nĩ homa. Ai mĩkorobia ĩraheaga kĩndũ kuma 50,000 ĩno ĩ haha ĩyo yambĩrĩirie kũma. Koguo nĩ ingĩenda kambuni ĩno kana ĩno ya athi iconic compensation mamenye moke na ihenya meke assessment nĩgetha tũmenye nĩ atĩa. Mahoete thirikari kũingĩrĩra na gũtigĩrĩra nĩ marĩhwo ngarama ya ũthũkangia wa mĩmera, o ũndũ ũmwe na tĩri kuona kwa mĩaka 10 matigũkorwo makĩgetha kĩndũ. Ĩkoretwo arĩ mĩeri ĩrĩ ya arĩmi itũũra-inĩ rĩa Githũya gũtara hathara ya kwarahĩrwo mĩmera-inĩ yao, makĩhoya kambuni ya ũtambia na ũheani wa maĩ ya athi kũigĩrĩrĩka. Kuma itũũra-inĩ rĩa Githũya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kauntĩ-inĩ ya Kĩambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndũng'ũ.